Thirikari ya kaunti ya Kiambu ĩrĩ na mũbango wa kũnyitanĩra na thothaitĩ itiganĩte na kambuni cia andũ kĩũmbe nĩguo kũhotithia aikari a Kiambu gwĩkũria kĩmũtũrĩre na njĩra ya kũmahotithia kũgĩa na ciringi mĩhuko-inĩ yao. Na ũhoro wa kũrutithania wĩra na private sector, tũkoiga ongĩkorwo nĩ ngũkũ icio tũrenda gũthondeka mũbango wacio, ndĩũndi cikiumaga gwĩ kambuni, irio ciumaga gwĩ kambuni, acio nĩo tũkũnyitana nao nĩgetha tũgĩteithie andũ aitũ makorwo nao nĩ marathondeka mbeca. Na gĩthũngũ gĩtagwo social enterprising, ũreka ũndũ wa gũteithia mũndũ na nĩ ũrathondeka mbeca. Koguo ũguo nĩguo maũndũ marĩa, na nĩkĩo tũkoretwo ũngĩrora thĩinĩ wa Kiambu, meciria maitũ makoretwo twehere mũno ũhoro wa social corporate responsibility. Tondũ social corporate responsibility nĩ njũke ngũteithie njoke ngũtige. No social enterprising nĩ mũndũ ũrenda gũgũteithia nake ateithĩke nĩ ũndũ ũrĩa agũteithia. Makĩaria amwe a arũgamĩrĩri a thothaitĩ icio hĩndĩ ya kũheana ũteithio wa irio na indo itiganĩte kũrĩ thirikari ya kaunti ya Kiambu nĩmorĩtie thirikari nene kũgeragĩria kĩgĩna kĩrĩa kĩheagwo ikundi itiganĩte kũrĩ thothaitĩ ciao nĩguo kũgerera mĩtaratara yao kĩgĩna gĩkĩ gĩgatuĩka kĩa ũguni harĩ ikundi ici na njĩra itiganĩte. Thirikari nĩ ĩthiĩte na mbere na gũthondeka programs cia mĩbango ya mbeca, akorwo nĩ mbeca cia atumia, akorwo nĩ mbeca cia yuthi, akorwo nĩ mbeca cia arĩmi a kahũa na maũndũ mangĩ maingĩ thirikari ĩreka. Ĩkageria mbeca kũrĩ ithuĩ tũkanengera andũ acio nĩgetha mahote gũkũria biacara ciao, na mbeca icio thirikari ĩgatũnengera tũhote gũcineana na interest ya mbeca nini. Gavana wa Kiambu James Nyoro augĩte thirikari ya Kiambu ĩrĩ na matanya ma kũrogota ciringi birioni 2.4 kũrĩa nginyagia rĩu monganĩtie mirioni 200 na matanya mao marĩ nĩ megũkinyanĩria kĩoneki gĩkĩ nĩguo gũteithĩrĩria bamĩrĩ iria itehotete mũno makĩria harĩ wadi 52 iria igũmĩirwo makĩria. Ta rĩu nĩ wona mbeca iria twaheo nĩ nyinyi mũno, no nĩ twaheo irio nyingĩ mũno. Icio nĩ cia gũthiĩ kũhe andũ aitũ nĩgetha makorwo mena kĩndũ gĩa kũrĩa. Ũndũ ũrĩa tũrenda kuga mũno nĩ atĩ gũtirĩ mũndũ ũtarĩ hard hit, gũtirĩ mũndũ wĩna mbeca nyingĩ mũno, ona tũkiuga atĩ tũkũ raise 2.4 billion na nĩ waigua tũ raise even less than 200 million, tũtingĩkorwo atĩ tũkũheo mbeca nĩgetha tũhote gũtwara mwena ũcio. No ithuĩ Mothe maya nĩ gũtigĩrĩra andũ nĩ maiyũkia rĩtana rĩa thirikari kũgerera rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ na gũtigĩrĩra matanya mao ma kwarahũra wonjoria nĩ makinyanĩra. Handũ-inĩ ha Njata TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu ngetwo Wacuka wa Kĩari.